Haha Juicy. Mambo. Poa sana. Karibu sana. Yeah. Hey, waruthia kuruthia. Fio. Ukire umire mwena uriku? Ni njikara mwena uria wa Ndenderu. Umuthi thiini wa studio twina muini wetagwo Juicy wa Githiga. Juicy wa Githiga karugano gake ni karaihu twathiete na haha Rwaka twetagwo Rwaka. Hetagwo Rwaka. Tugicemania nake akiendia CD na flash disk. Yeah. Tukimwira ikare thi ari nyama na agikara agitoka agitwira tiga CD cio arendia ni ainaga na agitwinira rwimbo na hihi ndiwe ka twina mbica iyo ni uririkanaga haria twacemanirie ni ndirikanaga ni haria hagwitwo kirabu gigwitwo Avantis Club ki haria mwena bypass Rwaka ni uririkanaga ni ndirikanaga hindi iyo reke twambiririe Julius Kichagenu Julius Kichagenu nie no usani-ini ri uini-ini ri nditaga Juicy wa Githiga. Juicy wa Githiga ni mwana wa unaciarirwo ku? Nie ndi mwana Cecilia wa Njiro na John Muritu. No my father ndakiriho na njerirwo mwena wa Githiga gia kangi makuria mwena wa Murang'a. Kuri hindi weciragia no ukorwo uikarite hau Kameme-ini TV? Aca ndi ndeciria uguo. Uri wageria guthie handu TV-ini? Aca ndiri handu ndageria guthie. Nduri wageria? Niki? Nduri weciria no wende guthie handu utangathe wini waku? Ni chance ikaga. Ni ndiracokeria Kameme TV ngatho muno. Ni gukorwo ndi guku tondu ndatarajia ati no ngoro kundu ta guku. Tiga kwirora haria TV ni mutumia aku urakuona ukumariria mageithie. Ni ndamugeithia muno macambiki makwa. Nyambiriirie na my mom mwena uria wa Githiga kia Murang'a Cecilia wa Njiro wa Muritu. Njoke ngeithie family itu yothe brothers na sisters. No ngeithie macambiki makwa kuria mwena wa Rwaka. Nyambiriirie na Queens Club. Na ha Muiruri kirabu. Nona ndio urageithia mutumia waku? Na Avantis. Njoke mutumia wakwa na ni ndariganirwo muno tondu we wa kirathi kia mbere muno. Niwe ndirenda muno arigie na ha tondu arigetie niwe ukuiguika niwe watanjwo muno. Igwo jaja. Etagwo Mire wa Njiko. Na kana gakwa gagwitwo twana twakwa twiri Abigail wa Njiro na John Muritu. Ndamugeithia muno. No wageithania muno ni ukwaga gutangatha wini waku. Tondu inyu ni inyu munyitereire muno wini-ini wakwa. Chege. Wambiririe no nyende kumenya warerirwo atia mamu wanyu niki wekaga wathire cukuru ku? Ni maundu mariku uririkanaga riria wakuraga? Maundu maria ngiririkana riria ndakuraga ri nie uini wakwa wambiriirie haria thi muno tondu ni ndirikanaga ni ndoyaga njiko cia my mom ngacihura muno na ciana cia itura riu ritu igoka muno tukaina muno ihana kwaya mucii. Riu my mom ni anegenaga muno ni ndo wa guturikia njiko ciake no ngamwira mam ni taranda yakwa ki urathie na mbere na irathie na mbere. Riu ukirikia cukuru ndathomeire kundu gugwitwo Kahatia Secondary School. Warikia wathire ku? Ndarikia niguo ndokire tauni mwena wa Rwaka. Ndoka mwena wa Rwaka niguo ndeciririe tondu ndari na nyimbo. Wira waku wa mbere wari uriku Rwaka tondu ukire kuina? Wira wakwa wa mbere ndandikitwo wira wa mukawa kwa ngurwe Banana. Riu niguo ndathire ngirutithia tu CD tondu we ni uraruga Chege. Ai ukakahora ndarama tiga kuruga mbere ya ndarama. Ndiraruga mbere ya ndarama. Riu ri niki wekaga hoteli-ini? Hoteli-ini ri ndandikitwo kiria guthambia kuu uguo na gwika ati na ringi okorwo ni kurugira andu uguo ngakera nyeni. Ucio niguo wari wira wakwa. Ndio waikaraga kwao? Ni ndaikaraga Banana, ndakomborete kanyumba Banana. Confused? Gacigo. Kundu kwari mbea nyingi muno. Koguo mbea ciari ma friends baku? Ciari nyingi muno. Hindi o withina-ini ucio wothe ri ni weciragia ni ukaumira? Ndieciragia ni ngoimira no hindi o no ndainite rwimbo no ni ndarigagwo uria ingiambiriria naku niguo ndathire ngirutithia CD ngiambiriria kururia Rwaka. Riu ndona uria marketing ni irathi wega ri riu ngiriganirwo nginya ni horo wa ngorwe pio tondu ndatiraga rimwe ngathi kururia CD. Riu ndonire ndona capital wega ri no gutiga ndatiganire na wira ucio. Ukiambiriria riu riria twacemanirie Rwaka ri ndiuka ti wendagia flash? Nyendagia flash
modulator iria cia guthaka music ngari-inĩ, CD na kindu ta power bank. Haya, niki gitumite atiriri ona thengia ati ni uinite na nyimbo ciaku ni cigwikaga no ndumenyekete na riria twathikiriirie nyimbo ciaku ni twaiguire ni urahota kuina no ona ndwamenyaga turia ndiamenyaga ona hanini watuinagira niki tondu ni nyendete kuinira andu muno ndathi handu ni nyendaga gwika ati taranda yakwa mundu amenye to kawira kau ga CD ndutaga nginya kuina ni nyinaga na riu ri niki gitumite ni ha wonaga ni ha utigitie nigetha umanire tondu riu ni ati oreka tiga ni ithu twagukorire hau wendagia CD ri niki wekaga gutigirira ati nyimbo ciaku ni iramenyeka kana ni moritu mariku mugeragira moritu mari tugeragira ri uini-ini ri ni ukuigwa mundu agikwira ringi ukahurira ukainira mundu toguo ndamuiniire wamuinira agakwira ai weru boru uraina ri ai turaigwa ta turuiguite handu kana iyo taranda ai etho ndungi ugwika mwanake kaigwa mundu akwira uguo ucokia thi kaigwa uru muno niki gitumire winyihie ati ona thengia ati ni woinite nyimbo njega no itimenyekanite ni ugutwika huka ni kenjuge ni riri ni thina utuma mundu eke maundu ta macio ugekora riu kauga tondu riu ni wina family ungi na mutumia na twana ni urabatara kumahe irio ni urabatara gukorwo mwana agithie thukuru riu ukona riu wethe kawira kari ungika atia tondu riu andu aingi mekaga uguo aini mundu arumagirira oini no ndendaga gukorwo agika kaundu kangi no riu nie ngona atiriri eke nyitane ngeinaga ri ngoro ngika kaundu kangi tondu ungitegemera undu umwe ri ni ukuhuta kiroto giaku gikoragwo gikiriku kiroto giakwa ni kuiga studio ni nyendaga kuiga studio ona ta riu he kiria ni ndika kiria ka video gakwo ni ndika kamera gakwoya video to ni nyendete undu ucio muno riu na he rwimbo ngoragwo ni mwenyewe njoirwo na kamera yakwa nduri weririria kumenyeka wambe nyimbo ciaku imenyekete uria ciaga tutura imenyekete taria ngiria cimenyekete uyu ukorwo gwitwo mashow ukorwo gwitwo ku perform irabu-ini nduri weririria uguo ndiriragiria muno riria kuinira mundu nyimbo ugacoka ukaigua ni arathangania tiwe tondu uria wihumbite na uria wigana na kiria urendia wanathi handu kainira mundu nyimbo ciaku ukauga ti ciaku ndanathi kuina aingi makanjira ati ni cia Ndemethio ni cia Kariuki wa Kiarutara ati ni kuya njiite iyo tune ni ya Kariuki wa Kiarutara iyo tune ni ya Ndemethio no ni njui atiriri uini-ini ungigeria we tune ya mundu ona mundu ucio no aguthitange thiini wa woini ni undu wa Kenya reke twambe ndio kambica iyo iho ya Julius ndeke tukorwo tukimuona haria tuonaniire nake ndiye kandi tugukorwo tukimiona na hihi ndonye ni uraririkana gabica kari uguo kana wihuguri hau gabica kau niko tugithie na mbere hihi atiriri ungienda ni maundu mariku ungienda kuhingirio thaici tiga studio thaici ni maundu mariku ungiririria gukorwo ukihingia ni mwenyewe kana we mwenyewe maundu maria ingienda kuhingia tariu kenjuge ndina rwimbo rungi rweru na ndirenda gwika ati video video niyo ihanite ta inemereire tondu video ria ndinayo ri ndathi handu guo gwika atiri ni ndirerwo ai rwimbo ru video ni rwega rurenda video njega video njega riu mwena-ini wa video hau no njuge ni nemereirwo mbeca icio wendagia CD na flash disk nicio ucokaga ukahe mutumia waku irio na ugathie studio nicio imaheaga irio na studio uhotaga gubanga atia mbeca icio njikaga uguo ndathi ndendia ko ni flash disk ndendia modulator okorwo ndathukuma 2,000 1,000 ngaikia Karimo ni ngona Karimo ngiri iyo ingi tugakorwo riu tugika ati maundu ma nyumba okorwo ni kuria guthomithia mwana ngagaya kindu kinini uguo ungienda kwira ati anake aria makoragwo matendaga gukorwo makiruta wira kuri anake matendaga kuruta wira kuri mundu winaga akona ni atuika superstar no we nduri werora hau ukoragwo ugithia na mbere na kuginya kuri andu ucemanagia nao kambe maikarite thi matirenda kuruta wira ukamahĩtũkana no urahota gukorwo ukihe mutumia waku irio na ciana ciaku ungira anake acio atia anake ingi matiendaga kuruta mawira tariu nie ngithii uguo riria thia kururio uguo CD na flash disk na modulator icio na power bank
nona mwanake akuria oi wonire wira mwega no uyu ma oi twakoiguira tha muno ukona mundu ucio yani uri aragukua ai aragukua ona akacoka gakuria tiri na tondu ni uri mutumia ri uhotaga kumahunia atia akona yani kawira kau aragatikine kawira oguo ungimaririo mere atia ni undu ringi mera ri wira ni wira gutiri wira mundu atangiruta one mbia bata oru ni wira wira uria muru ni wa gwika atia wa gukorwo ni kuiyora iandu bata ni urute wira gutiri wira utangiteithia mundu na atuike ni arona gia kuria na kunyua niguo riu kiria ubatarite ni mbeca cia video video ru ni oihanite ta inemereire hanini uguo ndina rwimbo na ndainira andu ni maranjia rwimbo ru mwanake taina hanini taina tutoinira hanini tuigue kuri mundu ungihutio agucutithirie video haya rikorambo rathi atiri tuinite na mundu gwitwo wa Jeni ni best yakwa muno niwe tuinite nake ndukiine rwimbo rathi u nie Juice na Jeni tugatumwe ohoro gitumi utakanywireire ndamenya karirita andu aya matunda meri arume tumeuge gitumi ni tutwiritie tukona tia horeru gitumi ni tutwiritie tukona tia horeru riu agakorwo akinjuria atiriri we ni urahura andu a matunda meri muno we ata tiko mahora ndiramahura tondu ni matiko maria horeru mutumia kuti muhoreru mutumia akwa ndi muhoreru ndauga tucire queen ti tuhoreru tondu gatua kuria karia nginya nyumba ya ngoroba yothe kaharagana no mutumia ni hinya muno agi na riu reke ngwire Julius ri tondu ni ukugia mbeca tondu ngai ni gukurathima ri ni ukumehota ni ukametiria andu acio amatunda meri acio ndingienda uhoro wao ndwe ukangoro haha ni nyonete andu aingi muno makaithitio nio we ndungikaithio nie ai ni hinya muno magikona pini yakwa no mutumia wakwa tu mioi ugo matingihota kungaithia ni hinya muno ndakwira uguo menjire no ndanengerire pini na haria miga ndiona ta he mundu uguo niguo maugaga aingire uguo niguo maugaga kidogo no tondu turi nawe na Ngai ni gukurathima ri ni ukametiria itiguo niguo na riu ri ungienda gutara aini aria mareyukiririe kuri aini mareyukiriria mahana tawe aini matari na kindu muini utari nginya na mbeca utangiona mbeca cia guthi studio na ni ena kiheo na ena wendi ungimwira atia ni no ndimwirire ndagakue ngoro ona thi kuinira mundu aigwa mundu akimwira ai mundu rwimbo rutiri wega ndugathikiriria andu undu uria wi thiini waku ri ugerie muno kuhuthira no ndugathikiriria andu uria marakwira okoro igwe taranda yaku ni ya kuina we urugamire uini-ini no ndugathikiriria andu uria marakwira tondu andu ni amuteano tondu ni ko ndathikiriria andu uria manjiraga haha ndingiri riu ri mundu angienda gukuona mundu angikuona ku ni mundu angienda kunyona ri ni basement yakwa ni muno rwaka ndiagaga rwaka riu mundu uyu karwaka gwethe ekwambi ni ndi thimu ndina thimu ni uri Facebook ni uri Facebook ni ndi Facebook witaga atia nita Julius Morito ukoragwo active kana Vice ndire active nduri active we uingira rimwe mweri nona Julius wacoka ri tondu Ngai ni arakurathima ri uthie Facebook uhingure ituike active uhingure Instagram ni Instagram Instagram uhingure Instagram winayo iyo ni kuhingura nguhingura kuhingura ngikuria Twitter riu ni ndagute no ndukamake ni kio giaku utiri hindi ungikorwo uragiginya na gukorwo ukiendia CD na flash disk no korwo ni ureciria uhoro wa Facebook no Ngai agukiria kikiro kiu kingi tondu ni agugukiria ri uthi kumo muthi uhingure Facebook na uhingure Instagram etiguo Ngai akwa Android mundu agetikira kwa danduka etiguo na riu ri tukirikiriria ri no nyende waririe mundu urenda gukorwo ni wana kiheo giaku ni kiega mundu adu othe meona functions airafu mundu ngienda function yothe umwire no uhote kuina na ni winaga nyimbo njega na magwitage ni muini uri kuroraga iguru wa guku muini mugi kuyu uri ndoraga iguru
Jose Gatutura. Jose Gatutura. Umwendeire ke? Na mundu ungi ningi etagwo JN wa Jeni. Ucio niwe kuina wa nyimbo muno cia mugithi. Ni onake ni ndimuroraga iguru muno. Wendeire Jose Gatutura ke? Jose Gatutura. Tondu nyimbo ciake ni cingenagia muno na twambiriirie thi nake Jose Gatutura twambiriirie thi nake na thie nginya kundwara-ina na guku bypass na kahe Ngai na nyimbo igiri uguo Jose Gatutura haria hothe uri na Jeni atawauga Jeni yo JN wa Jeni kana Kajoro Jose Gatutura na JN wa Jeni inyuothe handu muri muoe mwanake uyu Julius mutikana mutigane ndaigwa mutire mwamutiga nena kiheo kinene muno na angikorwo Ngai ni akuhingurira njira hinguragira ucio ungi wangitirwo show ugaga wena mwanake onge na inyu mukoragwo na show ene irabu ene functions mugetaka mwanake to yu beu jithi nigetha agathie na mbere na kwandandura kiroto giake nona uria kuhurire manepe na no arire nyama yakwa thank you arenga orera riu maundu magira ri no gaburi gagacurio karenga go kanini ugathie ukaruga karenga kanini ugathie ukaruga ya kodiga iguru na wambuka ndukanirikanirwo niwe endiria wariaga nyama icio riria tuikarite nawe tondu ndakuhungaga muno ri weciragia atia ndarigagwo ni mundu uranjuria ciuria ici mai Ngai kireke tuthie na mbere na gukimuinira githe ndoigua ndaruta gaka ngaruta gaka ngikuringiriria uria nyama ndakenire muno kwanja hindi yo ndari mbaru ndwari muhutite eni atia githokomete kindu ma na niguo wetuya ndurenda kuria nyama no ungithie hari andu ageni ri ukanetue wina ng'aragu mundanda kwamba kuoya kamuguo gacoka koya kangi ukauga ni ndahuna no kuri handu hakinyire ukiria biu ngiria biu kurigana uria mwanjirie muria media Ngai ni agukurathima Julius ndendo heane namba yaku ndendo heane namba yaku ha nigetha tondu kameme yuka guteithia na umiririe muini uria withi wambe umiririe muini uria withi ucoke ni ugucoka uheane namba yaku no thio hingure Facebook na Instagram aba umiririe muini haha na mwanake wothe withi haya kwina ini mena nyimbo mabuku-ini na muini ucio hindi yo rege ne bia agite cia guthie studio ni uri ingenda kumwira Ngai atua kuhingura murango ahingura murango ukaga gwitikia niwe to tani ndiretikia ni ndi haha amen ona ni njui customers yakwa ni irarigwo mwanake uria kuria niki areka no Ngai atua kuhingura murango ahingura murango andu othe makamaka niguo haya anake na inyu murauga ati wira gutire wira ati nie ndingiruta wira yani guthurania mawira gutire wira utangiruta wone mbia tariu nie korwo ndiendagia CD cio uguo ndathire ngiururagia Madam to tutingiona ndire nake na niwe watumire utumite ngoro ndi haha na ngagucokeria ngatho muno uguo niguo ingienda kuga haya namba yakwa he mundu uria hihi ungienda kundeithia kurigana na uguo madam amwira ni 0721 577 939 0721 577 939 Riu madam uyu ri madam uyu ri ndiagikwirithiria wega na Ngai wa moyo akurathime na ndirenda wira mutumia aku kaundu ha tondu na reke kikwire Julius tondu ni ugutugira ngagukora na tire queen na guku ngakuharaganirio ku ndingigeria ndingigeria wendeire mutumia aku ke mutumia akwe kio muno ona okirire tha 10 kuhariria kwanja akenire muno aigwa ni ndiroka guku ndirerorera ndendo mwire kaundu ndendo mu promise kaundu kamwe haya ni uri ngienda kumu promise riu wetu etirire niwe uyu ni no ndimwirire mere wanjiku ni ngwendete biu na ngoro yakwa yothe na ndiri hindi ndathie iguru ngetikira uhoro wa Siri Queen ngutura nawe uguo hana uguo ndakwendire mwekeo ati ni wahuha akinyererwo ona andu arwaka ni moe maundu maya andu arwaka ni moe maundu maya niguo Julius Ngai wa moyo kurathime na ni ugutugira tondu indo ni cia baba na no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu thengiu ni undu wa guka na no kireke ngeithia andu eri ndukibai kogeithanirie tena no nyende kugeithia Jesu yothe haria rwaka ha baba muthanga-ini
na ngeithie Muiruri haria Changes na ningĩ ndingĩriganĩrwo nĩ Njeri Kĩguarũ na ngeithie njeci yothe ya nduthi kũrĩa Gĩthĩga kĩa Mũrang'a na andũ othe a Karura na macambĩki makwa marĩa makoragwo manyitĩrĩire mũno maiguaga rwĩmbo rwakwa makaigua ta mangĩambũka no na wambia kũgeithia Njeri Kĩguarũ haha nĩ customer wakwa mũno